Ndakunyita ogeni na ngwire karibu thiini wa channel yaku wendete ya Itheru TV ni thiini wa tafarira yaku ya mwanya ya kabiruka rungereru tukigeria kurungerera undumwe na kugonyora maundu maria marakorwo magithie na mbere kuhanika guku bururi-ini mari ma uteti wonjoria na maundu maingi matiganite. Ni tafarira iria iragukinyira na njira ya mwanya kuma nyumba imwe ya mbeu njithi na aria makoragwo magikuruhania na maundu ma nenda cia ukinyaniria mucini wa Naikuru neo Baraza Media Lab. Tiro dusagaja tukiri na mugeni wa mwanya kuma kaunti-ini ya Naikuru uria ni ngothithania wa uteti na nweto wikorwo tukigia gikaro nake muthenya wa muthi niguo kumurika maundu mamwe maria marakorwo makihanika thiini wa kaunti ya Naikuru o ndomwe na bururi mugima mweshi. Yes. Kwero atia? Utie na urusaimo. Karibu sana. Thank you. Hena mwalimu ni mwandiki wa nenda cia ukinyaniria niwe blogger Albert Ojwang. Tukadirikanie akinyitwo ni maafitha a borithi na ndagika ya mwisho gugituika ni akua he moko-ini ma maafitha a borithi no haria ahingiirwo ni kwihorithia ehorithirie mutwe nginya agekua. Kuma hindi yo nginya thaa ici he maundu maingi makunukite nginya gugakinya gikiro Taram OCS wa Central ni munyite Deputy IG mundu gwitwa Ngati tigotiga wira ni kwamba kwehera hihi niguo ringi ndaka interfere na uthuthuria uria urakorwo githie na mbere ugutafanio ni undu wa gikuo kia Ojwang. Thengia ni oguo ni tuonete mbeu njithi ni meyumiritie ona muthenya ta wa muthi matinda makirurungana muno kaunti ya Nairobi ona kaunti ya Mombasa no ndona ni marari na mururungano. Hihi ndeto yaku woni waku yige maine na njuraga neno ni uriko? It's so bitter. Taruta tamuciarire nigiko kina ruo muno Simon. Mundu okite gwaku mucii agakuwa mwana waku ukageria kumuria thina niki akarega ukamwira tucamanie borithi muciari ucio agatigwo mucii agietha niki angikurania na mwana wake uria athomithitie na thina muingi etha kiria angikurania na mwana wake agakua taito ya kamugunda gake kau enako kuu gicagi wherever agikinya agakorwo na taito yo ndingikuranio na mwana wake because no ikuranirio na kiiba. It's very unfortunate and very bitter. I mean it is annoying. Na to mwana ni mwana uthomete na akandikwo na agakorwo ari uteithio thiini wa thirikari na agakorwo ari uteithio hari ciana na agakorwo ari uteithio hari ona aciari a thukuru uria athomithagia. Koguo ni mundu urari uteithio thiini wa bururi uyu. Joke njuge ni turi na the Constitution of the Republic of Kenya chapter number 1 gatiba ga bururi gatiba ga bururi thank you. Gatiba ga bururi uyu ri kia mbere ri kiugaga hinya ri ni wa Mukenya Mukenya na rutha rwa kwiyaria either no wiyarie waniriire togo ndiranirira ona no express your anger na kugabu ona no express your anger na kuandika no express your feelings like no wajiriri gutengera guku in any form weji express ta Mukenya na gatiba kau ni kuruirwo karuirwo na gagitirwo thakame en haria tukinyite ni turona atiriri gatiba kau gatiratamburwo ni bururi munene wa bururi ndaragatambura judiciary ndiragatambura gutire organ ya thirikari ino iratambura gatiba kau tondu angikorwo icio ciothe ciekuo na maundu maria marathi thiini wa bururi wa Kenya ni marahanika meaning gatiba no kabuku rona kabuku karia monokaga nako mukandika iyo ru niyo gatiba ya Kenya hau ni hwekinyite kiugo democracy thiini wa Kenya no kiugo toguo ndirakwira atiriri uguo niguo kiugo democracy kiri thiini wa Kenya. I mean ne abused in a very big way such that ndirahota go to defend tuma haria ha Ojwang
uhoro wa gwirire bururi uyu is a one command center na ni nie ndirauga nie tiwe Simon na nie ndiroiga uguo kuringana na uria nyonete na maundu maingi maria mekikite kuoguo hena mundu uria warutire command ya mwanake ucio athie anyitwo na ona gugithie guku nenda-ini no turona ati ni tondu ni andikire nenda-ini na ni ndakwira twina wiathi wa kwandika ungeigua ni warakario ni kiria ndandika ri nduni block ungeigua ni urarakario ni maundu maria ndirauga ri ndutige guthoma wona honorable Assumpta Pass tondu amenyerere kindu kiega ngiandika giaku so ndirona gitumi kiiganu kia mwanake ucio gukorwo akigerera ihera riu Simon mwanake ucio kuringana na nenda na bica cia CCTV na maundu maria marathi makiyumiragia ri mwana ucio ni ahetukire ihinda iritu gikuo kina ruo of course na ona ni kaba woe mundu muhutherithia tondu nginya tha ici no tuhoire Ngai muthuri ucio ithe wa mwana ucio ndakanyitwo ni depression otondu nie na ni hakwa ni Assumpta inge imagine mwana wakwa ati ngakira uguo ngeciri uria ekuringagwo thero nginya akua ni mungenyitira mathare tondu ndungienda ku imagine such pain aterere muheshi kuringana nawe ihitia ria Ojwang ni hitia either ria kire ati ni hitia criminal no muhaka agikorwo agicamania na ituira ria mada kana ni hitia o ria kawaida ihitia ria uhoro wa civil ka undu utari muritu well nikio ndauga gatiba ya bururi uyu ndirutaga wira ni karatathi kana ibuku na nikio ndauga demokrasia thini wa bururi uyu gutiri na nikio ndoiga organs cia thirikari itirekagwo citue matua kuringana na uria describe to thini wa gatiba gitumi ni tondu wira tocio wa wira wa borithi kuringana na ihitia ria Ojwang is a petty yani it's a petty thing ti undu na watu wa gutinda wina uritu ucio wa gutinda ati mwana atinde arutitwo githumo kwanza githumo murecia ni mbeca citu cigana cia tax cia huthikire gwikira ngari yo maguta na ngari yo ni itu na kumenina maguru na muthigari ucio urathi kugira Ojwang ni ithuĩ tumwandikite kuguo ri taxes citu nicio ciraherithia ithe wa mwana ũyũ na mwana ũyũ tondu mamugira na mushara muthigari uyu twandikite na mucinga uria tumwandikire na ngari iria twikirite maguta you know na ngari iria iguritwo ni bururi witu what I'm saying is riu ritirari ihitia ria kugerithiria mwana ucio thogora uria agereire secondly agikorwo ni arakihitia na makafiru ni ihitia inene maragereire mamunyite mamutware kiria police station ya Homa Bay matiabatie kumu transport ati oke nginya guku yani police station ya mbere mangia mutwarire ni ku kungigikorwo ihitia ru ni inene muno tondu ni ria gukiuragana ni akiuragite ucio andikite uhoro wake ri agithamio ri akorwo agithamio na ithamio valid ningi ri tukire na magoti make it means bururi uyu it's a jango law government ndasamania nawe ngakuigirira banga na gutiri uhoro wa kwaririria wasamania nani kahiu uguo niguo Kenya riu tuhana so I'm trying to say that urenda kugana njira nguhi ni tukinyite haria heragwo banana republic of course is kwani mwarimu ucio ni kiarekite marahaiga icire mwarimu uri onge haha ati ni athondeka ithako wa Butere Girls what is wrong with you niki murori arutani na ni mumaforete pay slip riu ginya muramakora ginya kirathi mwarimu wa Butere I mean na mugacoka mukagira mwana ginya ona mutingira kari aranjia riki niko mukua nayo what have the teachers of this republic done wrong to this government you know it is not acceptable riu ndirenda kuga atiriri uhoro wa gikuo kia Ojwang ndwagirire kuona itheru ona ati kuyeheria uramwita atia ucio nene ucio deputy IG ucio kuyeheria kana tutiraugite yeherie we said he should resign atige wira completely na ariganirwo ainuke so nitariri tugire we don't want finance bill 2023-2024
and they are made. And we told them we did not say that you are made. Tutiraugite muamedi turugire tutiramie no tondu bururi wikaga uria marenda ri tutiraugite eyeherie turaugite a resign na tutiraugite turauona thaa ici o toria mbeu njite kiria finance bill ndiramienda no igiko mugaruru one magekaga ati mwamero mageka kiria marenda I mean nikio ndauga atiriri bururi uyu ni jangu iyo reta banana watho wa bururi uyu ri ti wa mu Kenya ni wa mundu kiumbe wa gwikaga uria ariendaga so gikuo kia Ojwang ona dioi majaji magitwa cira ucio atia na megutua maikarire itigiriku because they don't have power. Matire na mahinya. Power belongs to one command. Kayo taranyita wega. Matire na mahinya. To mahinya ma bururi uyu mathanagwo ni mundu kiumbe uria ekwenda. If that is the situation as the country as the country, if that is the situation, where are we heading? Twerekeire kuturita bururi. Finished. Twerekeire 2027. Ona Ngai ni oi ati twetereire 2027 na hau niho hena mwihoko wa mu Kenya na nindirera mbeu njithi na nithengio muno ni gukana gikaro giki kuria marahota kwiyaria na mageka maundu ma magegania siraheria mutigitwo na mbeu njithi ya kugiria muragagwo ya kugiria mutunyagwo stadium ta icio ni imwe oya kibande uri utari warikia kuoya kibande wiyandikithie ta muhuri wa kura warikia kwiyandikithia ta muhuri wa kura muthenya ucio wa githurano mukaumira uria maumirite mugithie parliament ithuĩ nginya twagage ha kugerera tukavoti mwarikia mbeu njithi tondu kura ya mbeu njithi guku ni iganite kuruta thirikari ino koguo muoe kura na mugokira tene inyu ni nyu mugatunyitagirira tuthie rainini iyo no siraha you only have one bullet remaining mwarega gutumira bullet iyo etigarite wega mbeu njithi riu hau uroria turorete ku na manama no guthira Kenya tutire haria turi turi athiru turi atindike na ni uwe mundu uikaikitie matuku ni onete maingi I'm telling you this for free ciana citu mwetekire rithathi iyo mutigitie niwe mwe ya kuinukia thirikari ino nigetha mugie na freedom of speech mugie na freedom ya kuingira mitandao mugie na freedom ya kwiyaria mugie na freedom iyo mwendaga no nigetha freedom iyo mucokerere to ni mutunyitwo ri wiyandikithie woe kura na kibande uri utari na muhunjie ndeto iyo. Haya tutigane na ndeto iyo tuingire thiini wa nderiti itu gicibao gia gatatu na ya mwisho riu tuingire maundu megemainie na uteti. Assumpta Wangui wa Muiruri ni muteti kuma kaunti ya Nakuru. Yes. Na kiama kana mwahure kwa uteti. Tunasikiza ground. Ground irathikiriria atia? Ugwa. Sikiza ground. Ukaiga guko gutuini uguo guko kuorio ri ukaiga skiza ground ugacoka ukarikiriria ni one term hau niho asumtari nie hakwa koguo ndirauga ndi thiini wa DCP party DCP etongoragio no ni Rigathi wa Gachagua maundu thiini wa kiama kia DCP mahana atia ni mega taki bara neo turatungio kiundutho na tutirameetigira turacamania nayo one on one bara no ndiraigua ikuo hihi thiini wa kiama kia DCP kana egokonja bara ria twinayo thiini wa DCP party ni ya kugirio kwiyaria ni thirikari bara ria twinayo thiini wa DCP party ni kunyitwo na gwikirwo buti ugathi ugateswo okuri uritecerwo ugacoka ukarekererio iyo niyo bara ria twinayo thiini wa DCP bara ria twinayo kunyita mure nyita migwate
ndirakigwa wekigwa witweka Kai Simon Yohana gatia no kuria mwecimu atondo ariri ndeto iria ndiraigua ndeigua kuratweka atiriri atongoria mwa akiama giki kia DCP ni marenyita migwate ni makani maheni riu mundu ugurukaga ndaru atangiuga na nä ndakwä ra andå aingä na nä ndakwä ra andå aingä thä inä wa thirikari ä no nä maracafa depression koguo na må ndå akira å guo aigua atä nä ndoiga nä ngå nyitä two mä gwate rä tondå ena gathä na ka må twe rä akauga nä niä ngwä nyitä te nä niä ngwä nyitä te mä gwate hatirä hä ndä å ngä nyita mä gwate Simon na wä må tongoria na å ngä nyita mä gwate atä na maundu mothe marumirirwo mukawa uri urerwo mbica ciaku no cio itari CCTV ni no cio acio angi ciekuo ukwenyita migwate atia ndirakwira thirikari no the larger number ya aria maikarire ite mena depression because they have the fear of unknown ni maretigira kiria mataramenya tondu riu urugari uri urehetwo ni DCP mokira rucini handu wa guthie ma office marokera maicete ngari iguru magithiaga kuranti miradi gutari magithiaga guzindua muradi wazinduritwo ni Uhuru miaka mingi mithiru niki nigetha magie na platform ya rugama ngari iguru mahota kuhura kiama kiriku I want to say this itari na apology ndiramake andu aria magirire ni gukorwo makihura siasa ni political parties iria itararutithania wira na UDA because that is our role ithuĩ nĩ ithuĩ oversight thĩinĩ wa thirikari tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo gũtarĩ na opposition wĩra wa opposition nĩ kũhũra siasa nĩgetha tũkũiga kĩharo kĩa Afraha nĩ kĩrathiĩ nĩgetha tũkũiga thibitarĩ wa Memorial nĩ ũrathiĩ nĩgetha tũkũiga petrol station ciakĩtwo rĩruĩ nĩgetha tũkũiga mũgũnda wa agriculture nĩ ũrathiĩ nĩgetha tũkauga nĩ mara impeach Ngware unconstitutionally ucio niguo wira witu ithui as opposition na kuguo ri ruhonge rwa mung'ethaniro niruo ruika thiini wa bururi toyo rarikirie githurano rwagereire ni gukorwo rukihura siasa na rutiagereire gutumio tunua tutiagereire tuoiga tukarumwo tutiagereire tuuga ni turanyitwo makauga ni turenyita migwate riu thirikari ri ina guoya wa kiria mataramenya tondu marona atiriri na kiama giki ni gioka no ritu munene na kiama giki ni gigutunga ura muki impeach Gachagua mutiamenyaga no ekio maundu ma magegania nimo macio muragetha na mundu ahandaga na akagetha gethai mukirite mwetereire 2027 ithu tire na bara ne thirikari iratuhura ndakuga kwina guoya ni undu wa kiama giki kia DCP ni kuria angikorwo ni murenda ku launch kiama ri na mwina certificate ri ni gwatuika kiharo gutiri ri na ni mubangite nginya muthenya ri angikorwo ku unveil kiama peke yake ni mwareherwo thigari ciena micingari na ndirageria kuga ni mbeca citu icio maratuhura nacio ri we ndrona onawe ni urakibatara kwirwo ndurabatara kwirwo mundu uragwitigira ni umuonagira kuraihu riu aya ndirakwira mena baridi wiguaga baridi mundu arokira oguo aruta murengetia kuiga nywe matoro kana ndiuma tondu na toro nduna koma niguoya ndirenda gukwira Rigathi haria atindikite thirikari ti haria thirikari eciragia ni ona ngire gukena ndirakena na ndukariganirwo ni ndari wa Azimio ona riria Rigathi aumire kuu agioka mwena ongiuga mung'ethaniro ni twaingiha ya andu aya ni matuonirie kanyoni wa ng'ethe na atiriri muheshimiwa kioneki na muoroto wa kiama giki kia DCP hihi ni uriku andu aya mena depression ri moigaga ati agenda itu ri ni Ruto must go correct 100% that is one of the many agendas beside that na kado no guo ri ni gucokia maundu maria megatibaini tutunyitwo ne thirikari ino ya mundu umwe ni gucokia glory thiini wa biashara na miturire ya Wanjiku ni gucokia uge wa Wanjiku ni gucokia kiria giothe Wanjiku atunyitwo na mangi maingi thiini wa maundu macio mothe murongoreirie na kuorotera thiini wa kiama giki kia DCP
nituraiguire mutongoria wa bururi akiuga ndakaneana wathani kana utongoria kari wake wa andu matari na mubango kana muoroto wothe na bururi na githe ndiakwira andu aria mena depression mena thina na niĩ ndaugite hindi ingi munene wa bururi ndagitari wake amutu aria karorwo kana sawa tondu no mukorwo mugiciria sawa nena gathina gitumi ni tondu wa riri niwe wasainire gatiba niwe wasainire riandikithia riati wiathi kana gucenjanio kwa wathani no gucenjanio nginya president atariho ndirenda kumwira to muhaka uneane wathani mwatindite mwaturite mugite to nginya Uhuru aneane wathani to nginya Uhuru aneane wathani to mweciragia Uhuru ni kurehe bara ona inywe gatiba irauga atiriri mwekuo kana mutari kuo inauguration no igekika koguo ri ni atige kurota endia kwira no ngena gathina ndagitari wake ni kwenda thuthurie tondu nduri hindi ungiandika watho ucoke rucio rugame uge ndugeka witau bururi uyu ni wa Wanjiku bururi uyu ni witu bururi uyu waitĩirwo thakame ni maithe maitu bururi uyu ni woitĩtwo thakame ni ciana citu bururi uyu twanarara thiini koguo ni atige guthondeka tari wa gwake mucii Kenya is not for a single person. Kenya ni itu onawe Simon wina kibandi wina gicere bururi-ini wa Kenya koguo muruta kugathira kaneana ruhiu rwau okite na ruo kuma gwake rwake ndakananeane ogo rokite na ruhiu ndukananeane no akorwo ni ruria waneirwo ni Uhuru tutirakubatara kuneana we ni ukarutiga State House ni tukagira ciuria igire na ndirenda no tige kunjamukia ndenda rugo tugitiriha ndereti iro na ciuria igire ndirenda tutirihe nacio njuria Simon ndagitari Fred Matiang'i ni umwe nie ndimwe wa interior muthuri mwega wina uigiririki muthuri wikite o maundu maigana na mangitaru thiini wa bururi wa Kenya kayana thina ndirauga ena thina ngwenda kumenya kana umwe tondu wa riri ni ngoretwo ngiona ndeto thiini wa nenda cia ukinyaniria atia ni arendekithio ni mbeu njithiri karia Gen Z gukahitanira giturwa kia president na wira uria arari nja wa bururi ni arakorirwo akiresign na aratigana na wira ucio hihi gucoka gwake guku bururi-ini na njira imwe kana ingi ni gugutuma kana ni gugucangira mogaruruku thiini wa uteti bururi-ini wa Kenya andu amena depression ndakwira riu matiri komaga me ukia gukoma niki urugari wake neneha kayaragi uka mathare muri arare miriti yao Matiang'i ri ona hatiri handu twamwiciragia ithui tuonaga riri minister mwega mundu urutite wira wake na uigiririki muthuri mwega uguo no mbeu njithi ni amumurikite na marikia kuoya wathani wa mathaa kuria parliament ndoyona no kombe unjithi matimenyaga ni moete wathani wa thirikari ya Kenya ndiu ni mathaa maigana hindi ria makuire Messi neo manyitiriire wathani mbeu njithi marikia kuhurwo na kuragwo muigire atiriri mundu uria ithui tungihokera bururi wa Kenya ni Matiang'i koguo Kenya ni yagirire ni kumenya Matiang'i ena constituency ngima itoikaine ya the young people likaria Gen Z likaria Gen Z na Matiang'i ri ena constituency yake ya Githii iria aroka nayo uguo ni ta kuga atiriri Matiang'i ri thiini wa opposition ri ni kwega gukarehe thina na muthuri ucio ri ndanathie ku resign actually umenye gutire Matiang'i ndari hindi atangathite we mwene kiumbe na gutire kindu kiega Simon ta kwirwo ni andu niwe turenda tiga mau mangi mothe ureka uka niwe turenda ni kaundu gathaka muno uguo Matiang'i ndatangathite ati we ni arenda guka kurugama president no ni pressure ya rika tondu ni maramwenda na makona no mamwihokere bururi na koguo riri arokite takamucamanio ri na probably maybe cikaro iria maraikarire cigano nari ni aronire guka kuhonokia ciana ciao guka kuhonokia tukuka twake is a better cause gukira wira ucio araruta koguo ara sacrifice aratiga wira
nigetha oke manyitane na atongoria arĩa angĩ tondu uyu mundu arenda timu nene. Mwecireke tutirihe tabarĩra ĩno thĩinĩ wa sekondi 30 mwaka wa 2027 tukirika ndebe-inĩ guthurana mwaho wa mũng'ethanĩro utongoretio nĩ kĩama kĩa DCP nĩ ukona togatũma tũgĩe na ituĩka rĩa wathani mwathanĩre-inĩ wa Kenya handũ ha sekondi 30? Of course yes. Angĩkorwo opposition nĩ kayũkia gĩturwa rĩ ndagũtarĩra maũndũ marĩa mothe Wanjikũ agĩrĩire nĩ gũtara atĩ number 1 tugakorwo tũrĩkĩtie na agenda number 1 ya kweheria thirikari. Number 2 kĩama gĩkĩ nĩ coalition ĩno nĩ gakorwo gĩcokia Glory na wonjoria na muno makiria kiria tukoretwo tutunyĩtwo kwa ihinda inene gatiba itu kurutithio wira nĩ gakorwo ĩgĩcokia kiria mbeũ njĩthĩ ĩriragĩria freedom of expression, freedom of speech na ona ithuĩ enyewe ndũĩ rĩu ona niĩ tarĩu itarakĩmenya haha kana Subaru murore haha thi kana nĩ harĩ tondũ ndũramenya ũkiuma haha ũkũgera kũ koguo gũtirĩ na kĩrĩa na security ona gũtirĩ yani kĩu nĩkĩo tũrerirĩria Saimo na nĩ tũgacokia twarĩkia gũikia kura na muthenya ũyũ ũngĩ ona tũtekĩte ũcenjania wa rũhiũ rũu ararega naruo na nĩ tũkarũgĩra State House. Reke tũrĩkĩrie hau no tũgĩtirihaga nĩ njũĩ wĩna mĩto nĩ ũraitĩra mata nĩ ũramereria mata gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ makani maheni akĩrĩ guo rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩcoka gĩikaro kĩu kĩngĩ icio nĩcio ndeto iria ngenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria nawe ũthi wĩharĩrie nĩguo ũgatwĩra hihi ũbangĩte gwĩkĩra mũikari wa kaunti ya Naikuru maũndũ marĩkũ ũngĩkahotana gĩturwa-inĩ kĩu. Thank you muno Simon. Nindakena muno nĩ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndacokia ngatho muno makĩria o rĩngĩ nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ gũka na rĩciria rĩa handũ ta haha na niĩ no nyende kũma encourage na ndĩmere thabarĩ nene yanjagio na ikinya rĩmwe na mũtikone mwatitimũrwo mũgacoka na thutha mũkona ta mwathira hinya mũthiaga kwĩongerera cabi ya gũka rĩu mũtindĩkĩte. Ũguo thengio mũno ona inyuĩ tondũ wa kũnyita ũgeni nĩndakena mũno na nĩndĩrenda kũmwĩrĩra atĩrĩrĩ ũndũ mũnene wanjagĩrĩrio ũrĩ ũndũ mũnini ndĩramwĩrire ĩno nyũmba atongoria marĩaraga raini marĩingĩraga gũkũ haha njikarĩire na appointment tondũ ũrĩa megũkorwo mena merirĩria macio magũkorwo magĩkĩaria na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega na mwĩna meciria manene mũno niĩ nangĩ makĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrabarutĩra ngũbia o gwakĩa. Even we wish you the best. Thank you. Nginya gĩikaro kĩngĩ tũkorwo tũkĩmũrĩka ciaku cia kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri wa atumia kana mũtongoria wa atumia kaunti-inĩ ya Naikuru. Thank you mũno mwĩroreri gĩkinyĩria na hau nĩho tũgĩkorwo tũgĩtihĩrĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya gabirũka rũngĩrĩru nĩ thĩinĩ wa channel yaku wendete ya Itheru TV. Thiĩ na mbere na gũkorwo kĩraike na gũcomment o ũndũ ũmwe na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Tabarĩra ĩno wakorwo ũkĩharĩrio kuma Baratha kana nyũmba-inĩ ya Baratha ya Baraza Media Lab thĩinĩ wa mũciĩ wa Naikuru. O nginyagia gĩikaro kĩngĩ mwene nyaga ndagĩkũrangĩre.